Ici ciarika cia ria mundu gwitwa muhende exhauster. Rezia tutwara jana ukabere. Ni. No igwa ni arikia na ro mundu witagwo ri. Mundu witagwo Kariuki wake arutara. Tia muciari. Na gura we Kenya no by the way ri. As long as we na thimu citutaga ciake ri. Ino itagwo ya kuhambata. Tachi. You are okay. Yes. In his life you are okay. Ruri go githiruka ko wage undu guku excite. People talk. Yes. And people say things. Yes. Yes. And na ko no amenya gutire mehingo. Asa. Na ni ukoraga mundu wikura akathirite maciundo. Na gutire nginya me tagwo mitu itagwo migiro. Yes. Gutire. Asa. Ko ni ukukira wari uri ukwenda. Andu icuka baga ndakigwa gikuyu. Asa. Ati ni uretigira kuhingwo. Ati ni uretigira. Endo nete mundu ngikuku nake akinegena ona bana bia kunegenera kundika ko mundu arega kunegenera kwao niki. Boga kunegenera social media. Ati ero aduri. Aigawe akoretwa akiruta wira wa kiria wa mujengo. Kazi ya kujenga. Yes. Na akiruta wira wa mujengo sometimes back, I think it is in 2017 2018 around there. Ene agicemanirie na kairitu okega we. Turitu toto wonaga no kega. Ka koretwo karikia pompo. Ndio kuona. Na agigiciria kairitu gaka no meke atia. No magie ndugu. Na magikeiguithania ati no magie ki ndugu. No magie ndugu. Na we mundu wa miako ri twari horo wa mabiu ri. Na no amenya ra miako ringi na ringi thiko ciothe umiraga na Formani no akumene turi. Ona wina wira akuingate. Ndwe formani akumena baithe agutumaga kwambatia thimiti. Akiwendu karoka ruciu. Yes. Agigutumaga kwambatia thimiti kwe Tuesday ri. Monanaga nake Saturday. Ugioka kugira muzara. Kugira muzara. Mabambo wa bani. Ere ori. Thimiti uri urabatio ri. Urabatio na kindu gitagwo ngathi. Stairs. Stairs. Ne ngathi ya bao. Ino ya kunenganiriria. Ya kuyakira. Na hau no akuigite riko. Yes. Kana hindi na gwikoroga ahota gukuiga haria kinyamu-ini kiria giakiria. Gya gukoroga. Hau niho akuigite. Yes. Kuya kagoto gikagia kinyamu-ini kiu. Nigetha kiambate. Nigetha riu kiambia guthiururuka. Kiria guthiururuka na mwekira thimiti, wekira muthanga, wekira kiria. Mix eyo. Riu agakuiga hakagoto. Yes. Akuigite. Gataragwo na ndo. Na niwe kagoto tita muthanga ati gutahara na giciko. Gataragwo na ndo. Niko akoragwo na ndo gagikira gwa thira auto mahau. Neo gweka ati ni ukutiga. No thiire mamu anyu mwere riu ri. Aguoni uria ikwa cienjagwo. Uroreka ni ukwenja ikwa uroreka ni rukwenja. Tondu uria mugitindikanie na formani. Riu Kanda ino gikire giciria atiriri. Na tondu wira ndu gikoragwo ati wi wira ungikiuga ati ni permanent ri. Na ni haha ni ndona muiritu ri. Mwega ngaro friend njega ri. Kira ingika ri ni murukaruke nigetha ndikimuhikie no na ngikimuhikagia ri. Na ngiakorwo wi mundu winyitereire. Winyitereire wina handu. Kana wina kaundu areka. Yes. Riu thina uria tukoragwo naguo kaingi na kaingi na kiria gitumaga wone ona tugithina especially muno turi agikuyu ni kwamba kurehe mundu ukamurehe nyumba mundu tangihota gwikira anything. Yes. Na ndari na any source of income. Na no amurehe ndari undu angikira wake ati ena gakothi gake angiuga ati no eke undu muna. Na we twarithagia nduthi. Na ti yaku biyo. Yes, ni kwandikwo wandikitwo. Ni kwandikwo wandikitwo. Kana ina loan. Ni kwandikwo wandikitwo. No gacoka murehe nyumba. Ndari anything angiongerera financially, let's say so. Yes. Na no amurehe ati tondu renda ndwene uiru. Hati ko kindu kingi ndakoyo ni mundu ungi. No muonage tu wika hau. Na we ukaria thina. No riu uyu ri akira na no akiona ni mundu wikire-ini ri wi tumijengo-ini ri. Ndui nake mecira make marakiriru bobu around there. Kira kairitu riu ona kiria tungika ri. Wakamuiria nguhikitie ri ndureke gwethere kaundu ngikathia urikaga anyita akimuna no na curu wako gagatio no na curu cio gagatio. Yes. Munyamu ucio ni ukaga wega ukaga wega muno. Curu wako gagatio ni uri no ukuhe mbia. Na riu curu wako gagatio kendagio na kimuthuri na kindu igwitwo mutungi.
koragwo na mutungi na thamosi ni undu aria makiendaga wi muhiu gakorwo na thamosi na ikombe yes wina indo cigana ithatu akua kamutungi kau ikombe na thamosi na nyora anu mathiete na mbere by the way marathie na mbere nacio moruragia marega kururia na ikombe riu andu ito gikombe haya aikimugurira mutungi thamosi na ikombe kimugurira na agicoka aikira kairitu kau ona haria kwa hambere kwambiriria kwendia ri ni saiti iria turi kuria ndirakiruta wira itokere na foreman na akendia hau kwaja maingatire mutumia arendagia hau tondu o saiti ni ri mundu ukoragwo ari assigned wendagia ruti iyo tu gakiambia gwika atia kwendia koguo o rucini ri gakiuma kwao kana haria kaumaga ri kaumaga na curu wina mutungi no ngi wina thamosi na ikombe kiondo ya gwika atia ya gwikua nginya ikombe ici ya gukua na no amenya riu curu akiambia kugia kiria na dimandi curu kirugagwo muingi na to uguo wika ndui site to iyo aca ni nyingi site ni nyingi koguo na kuhingurwo ikihinguragwo site aya na riu ndi akihingurwo site ingi o muiritu no areka atia no arathie na mbere na gutherema ati ahikire na indo icio ciothe mundu ucio aranegera mundu muiritu ciaikire na indo icio ciothe akikara kiondo na mutungi na thamosi na ikombe na muthuri kanena nio thogori nio muguri nio beidi main financier rekada iriku iyo alioneka na hizo vitu zote so the guy came on social media to lament ati ni arahikire na arahika na indo iria aramuguriire na nui Kenya simatikogwo na chios makuragia kawe wa ndunduri igo wakuragia getharagia ma eko ni aguriri atiri ya muthenya ungi you'll only invest in what you are sure in or sure of rwanyita anything else invest in yourself no nigo ndindangikwira do not invest in these daughters of Jezebel atuge mundu ati muiritu ati tondu ni mwoka ni mwendana nake na ni wona ni mwega biu na ni wona uria erutanagiria akora ati kiria arenda gwika ni ambe athome na mutikanitie biu uthomithie mundu we ni urandikirwo wira wa haria bengi-ini witera nie kiria nie njugaga mundu angika na ndimuteithie no anjirire ndarona ni acokete kuona marundurundu hirio ni kumuteithia kugura macicio ona bia hata kurora ndakana hituke takana ituke kana thie na mundu ungi aigage gwiciragia ni nie to ndarona wega any other investment is null and void null and void siwezi itikia na naona kabiashara kau by the way grona in terms ya kiriari ya capital it's very small kai mutungi kari bia cigana nduheigana kiondori tondu reke tuge ni kiondo kiega ri tukia ciringi 300 nitiguo thamosi ndagure na ikombe ni nyanya ana tukongerere nyanya ni njega nyanya nitiguo me ciringi 500 ikombe cio cia nyanya ni cia plastic na riu agaicoka nduine nginya gikuega cukari tondu kwina cio ndurika na ciugaga ongerera cukari kani ndikinyota na cukari wina cukari no ciugaga ciongererwo ciongererwo cukari kwendurika ciongererwo cukari rwanyina no nginya kuonaga cukari kiro kai mbeca icio kikari mbeca cigana ti kindu kingi kira 3,000 ona igiri reke tuciete 2,500 ni 2,500 iyo niyo investment ira wekira hau nwanyita ucoka ukigura mutu na riu ucoke riu ni ukigura mutu wa curu aya reke tuciete ona 3,000 ngiri icio 3 no coke on top of that toguo wika umuingatire uria wendagia site ni getha we heo site na tondu we mundu we fundi kana we mundu wa moko
no nginya umenye uria uguthaitha foreman. Yes. Nigetha foreman etikire kuingira game-ini yaku. Na foreman ingi ni mariaga kanyamu Saturday. Hari mundu uria wa ucuru. Mundu urenda undu. Uria wendagia. Mundu wothe urenda undu Saturday foreman ni ariaga kanyamu. Yes. Yes. You can imagine. Ugacoka kaima hau. Na muonania nake by the ukora ni arameki good money. Yes. Uka agakwira ati huthirire tari kuhuthirite amugika ithabu nake hwaini. Because by then those people do make returns. Exactly. See very high. Exactly. Tondu riu mundu arakwira ati ni ndakomia ngiri. No anyita kana magana manana kana magana matano. Ewiro ria tidagika atia akiruta 500. No anyita. Ugacoka riu ningi kuigua ati Yahikire mundu ungi macemanirio ro site ingi macemanirio kuwa kiururio curu aramuikia na indo ciaku aramuikia na indo ciaku andu no matire hadafu ni nwaguo gucokia indo icio andigicokia na nigo ndakwendete kaita invest na emotions ciakwa ariwe ndike warehire emotions cia kurega arume aria angi nigetha ngwitikire waregete arume aria angi na ni woyo aregete arume ariku mutungi mutungi ucio negwa acokie na thamoci na ikombe riu agucokeria mwanake wa bundi wa mujengo ni ucio wa mujengo akigwo mucokerie nigetha na acoke mundu ungi iria ngigetha mundu ungi andu andike mambie kana andikane kana mambie kuma scratch arabia from scratch ni kana no ungiandika u we maira matandikana gwo muthuri ati wandikane wandike u atha mundu ngimandika endagia ucuru wandike u waruga ukamurengera akaruga na agatwara we mugatwara mathabu-ini kamwe mucara wairo kamwe mucara wake mwambagia kuhitaniria kuu tondu ikombe ni iraga tondu kuu nakuo ciuraga taki agakwira riu ri arabu ukamwira riu ri ikombe ithatu ni ciagite na gikombe kimwe ni 20 koguo ndirakurenga ciringi 60 mucara-ini wa umuthi we ebu niangalie mzuri wazo ukaigua na igawira ucio iyo wa kuthiuruka na athi site iria urathiite ethete icio ndi ciareka ni kwarendia kaingĩ na kaingĩ andũ acio matua gwa atumia ukamute biacara ĩyo eka atĩ acokia mbia no mũtire mũtumia